Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Mũrang'a, kũrĩa inyuĩro cia njohi ithiĩte ikunderete igĩtema hinya macio kũrĩ makanitha marĩa marathiĩ moete irabu imwe na kũitua nyũmba cia ihoero. Ihinda rĩrarĩ ho, gĩkĩ kĩrarĩ kĩrabu kĩrĩ na ngumo kĩroĩkaine ta Hill Joint taũni-inĩ ĩno, no rĩu nĩ kĩgarũrĩtwo na gũtuo kanitha, gĩkĩoywo nĩ kanitha wa JCM, no tondũ mbũri yahingũrĩrwo gĩcegũ ĩteng'eraga kũrĩa icũnagĩra mũnyũ-rĩ, anyui a njohi arĩa matoĩ kĩrabu gĩkĩ rĩu nĩ ihoero, maroka makona na kanua, makora kũrĩa mang'arũkagĩra no mang'arũkirio nĩ kiugo. Pastor itu nĩ agĩire gĩthomo gĩa kũmaririkana tondũ makanitha marĩa maingĩ maikagia nja mũno, na ta gũkũ JCM ũndũ ũmwe mũnene wa mwatĩ nĩ gũthiĩ gũkinyĩra mũndũ wothe harĩa akinyĩte na wĩra ũrĩa arutaga tũtagũtangania kana ekaga atĩa. Mĩtũrĩre ya arĩa monekanaga ta matarĩ kĩene actually nĩo me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Mũrang'a. Ona he mũthenya harokĩte mũthuri kĩroko Sunday ecirĩtie nĩ akũnyua oka kĩrabu oka kũruta roko oka ona acemanie na acirika itũ Ashers endaga kũmahagi eciragia nĩ andũ arĩa makĩendagia agĩkora nĩ kanitha. Tũkaranĩria na endia a irabu cia njohi ũgwata arĩa mathambagia. Nĩ tũthambagia nginya ũhoro wa bar na Urinals. Nĩ tũrona atĩ to nginya atĩ ũke wĩna kaũndũ ka kũgucia nginya endia kĩrabu, anyui a njohi, andũ mĩthemba yothe na makahota gũkinya kanitha-inĩ na makahota kũriũkia ngoro nyingĩ cirakuĩte. Pastor Dan Mwangi wa JCM Cathedral Mũrang'a nĩ atarĩirie ũrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Mũrang'a, no gũkĩgĩa na kĩagago na marigĩrĩrio nĩguo moire kĩrabu gĩkĩ kĩa Hill Joint na gũkĩgarũra gĩtuĩke ihoero. Tuoka twaharora tũgĩthima tũkĩona hama itũ nĩ kũiganĩra ya andũ 1,000 na rĩrĩa tuonire nĩ kũiganĩra tũkĩambĩrĩria kũnegotiate na ene kuo na magĩtĩkĩra tondũ ũrĩa waigĩte kĩrabu nĩ akoretwo akĩremererwo nĩ kũrĩha rent. Mũikarĩri gĩtĩ wa JCM Mũrang'a MC Dimelo augĩte kũgarũra irabu cia njohi na kũitua kanitha nĩ njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria nginya arĩa manyuaga njohi hamwe na endia harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie igongona rĩa aramithia o kiumia rĩrĩa rĩkinyagio nĩ arĩa mendagia irabu cia njohi. Nĩ ũndũ wa goro mũno kĩrabu kĩgarũrũkĩte gũtuĩka kanitha. Ona kanitha witũ wa Kangema ũrĩa twĩ naguo Kangema harĩa marathomagĩra mbere-inĩ kĩrarĩ ona kĩo kĩrabu. Kĩrabu gĩtuĩka kanitha. Na tũkĩrĩ haha atĩ nĩ ũndũ wa kũrehe mbara thĩinĩ wa kaunti kana kũrĩ makanitha marĩa mangĩ. No nĩ gũkinyĩra andũ arĩa matagĩaga na mweke wa gũka kanitha-inĩ, magĩe na mweke wa gũka kanitha-inĩ. Andũ arĩa kuma hĩndĩ ya COVID arĩa mahinyĩrĩrĩkire ũguo makĩona ta marahinyĩrĩrio mũno nĩ makanitha-inĩ na maruta maingĩ mũno makanitha-inĩ. Haha niho andũ marokaga kũhurũka na makenderio kĩrĩa mũndũ araiguaga gĩkĩmũkenia akĩnyua, no rĩu hagarũrũkĩte na hagatuo kanitha wa JCM thĩinĩ wa taũni ya Mũrang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyena nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.